since my soul, my sin. Makiaria marigongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho kanitha-inĩ wa Anglican wa Mbeere, atongoria a kanitha ũyũ nĩ matũgĩirie itua rĩa thirikari rĩa umomori wa nyũmba hamwe na biacara iria ciakĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ. Na atongoria aya maugĩte atĩ umomori ũyũ nĩ njĩra ĩmwe ya kũhukia ungumana bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte morie thirikari gũtabania frigisheni ci kaunti-inĩ itiganĩte nĩguo kũhĩtana na tũrĩa nĩme. Makĩria ya ũguo, barabara cietu nĩ encroached. Nĩ tũkwenda thorough survey work ĩkwe nĩguo barabara ciothe irutwo according to sizes and the right sizes na igĩkagĩrwo marks nĩguo ĩthirĩria wananchi matiratezeka na guplace miako yao without their knowledge. Because wanasiasa ni wangera kuthikwa wale kuria uma na nigetha umonekane koguo uma ni waru tone turonta kondo ndo cio turathi na njira yagirire nigetha siasa tuthuraga nao maroma na kivoto. Oho nĩ maugĩte atĩ aingĩ wa arĩa makĩte hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ mabatie kwĩrwo makinya marũmu ma kĩwatho kuona atĩ nĩ magararĩte mawatho na mĩtaratara. Andũ acio mahetwo nyũmba icio maheirwo na njĩra ya ngukumio kana njĩra ya corruption nĩ thirikari iria ciarĩ kũhingwo yo, na thirikari icio ciarĩ na map na thĩinĩ wa any other country iria yarageria ũhoro wa planning, urban planning, nĩ tũgũkorwo na map na urban planning and rural planning nĩ variaga mũno indo ta iria national resources. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa kanitha ũyũ Nelson Njiru, itonga ikoretwo ikihinyĩrĩria thĩni na njĩra ya kũmuramura indo cia mũingĩ, kũrĩa rĩu orĩtie thirikari gũthondeka kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria harĩ kũhukia ungumania kaimana. Corruption ĩkoragwo kuo mũno kwanja gwĩ surveyors makĩbeana igwanja igatũma mũndũ rĩngĩ athiĩ njĩra cia mĩkĩro ũguo akabeo kĩwanja na njĩra cia mũthemba, na arĩa macoraga mapu ingĩ magacanjia andũ goro mũno, kana andũ arĩa mena ũgĩ ũcio wa gũkorwo nĩmo commissioners arĩa mabetwo wĩra ũcio, no ti andũ mena ũngai makenda gwĩkaga maũndũ cia magendo. Nĩ magwetete atĩ gũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũrehe ungumania na njĩra ya gwaka hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjũgu wa Wachira.